Tauni-ini ya Maua igembe ya muhuro kaunti-ini ya Meru arimi a ngwaci rungu rwa thathaitĩ yũĩkaine ta Friends marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa kũrugũrio gwa kiganda gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩthondekaga indo itiganite kuuma kũrĩ ngwaci. Kiganda gĩkĩ gĩakĩtwo na ũteithio wa rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ NDMA ũnyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩyo EU, na nĩ gĩkũguna arĩmi aya tondũ nĩ marĩthondekaga ciringi makĩria kũrĩ arĩa marenjaga ngwaci ciao magũciendia o ũguo. Akĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa nĩ ya mbere na ya mwanya gĩcigo-inĩ gĩkĩ, Gavana Kĩraitu Mũrũngi nĩ atarĩte arĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ gwĩkĩrĩra ũrĩmi ũyũ wa ngwaci. Ningetaka mtembee mkipita kwa kina county commissioner huko Kisii, kuna pahali kunaitwa Kabondo Inooro. Hiyo ndio dunia ya viazi kama hii. Mwende mkaone vile viazi vinapandwa huko. Hiyo sako wakubwa yao, tembeeni huko. Ũkũria wa iganda o hamwe na gũkorwo na irio cia kũigana nĩ imwe cia itugĩ inya iria thirikari ya Jubilee ĩgeteirwo mũrurumo-inĩ ũyũ wa kerĩ. Gavana ũyũ akiuga tabarĩra ĩno nĩ ĩranyitĩrĩra kĩoneki gĩa thirikari. Hii ni kama ile agenda yetu tuko nayo, both the national government and the county government, agenda of food security, agenda ya value addition and manufacturing. Nĩ ahoete NDMA na EU metĩkĩre gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na thirikari ya Meru nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahingũra iganda makĩria cia kũguna arĩmi na gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na ũhoro wa ng'aragu kaimana. Kutoka 2020 hakuna maroli itatoka nje kuleta chakula ya msaada katika Meru. Lazima ulime chakula ya kutosha. Mĩgate, keki, mĩkonye na crips no imwe cia indo iria irĩthondekagwo kĩganda-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.